makofi anakaribisha baba. Mapura maria twerekeire mathigũkũ ni mwateti marahuthira kuhunjia ũteti wao riria andu matari na mihango meigi ukiringithania na mahinda mangĩ ma mwaka riria githurano kinene giatigia mieri 9 tu gitafanio. Umwe wa maundu maria mutongoria wa ODM Raila Odinga arahuthira kuha muingi ni ugima wa mwiri. Ni thina ũgũmĩire muingi bũrũri-inĩ tondu ti andu othe mari na ũhoti wa gukorwo na insurance ya ugima wa mwiri na no andu milioni 9 tu meyandĩkithĩtie na NHIF. Mũtaratara wa UHC wa kwandĩkithia andu othe bũrũri-inĩ na insurance ya ugima wa mwiri uria warugũririo mwaka wa 2018 niguo Odinga arenda gũtwarithia na mbere. Na wale wa Kenya, kila Mkenya kama ni mgonjwa aweze kupata matibabu hata kama hana pesa. Ni sababu tunaongea juu ya universal healthcare, yaani bima ya afya, ili kila Mkenya anaweza kupata matibabu. Akiamukira ajumbe kuma Kajiado aria maumite kiama-ini kia UDA na kuingira ODM. Ugite thirikari yake ni karũmbũiya ndũrĩrĩ iria irĩithagia mahiũ na njĩra ya gũtigĩrĩra mahiũ mao ni mathĩnjĩrwo na kwenderio bũrũri-inĩ. Gũtarĩ mahiũ marakwa kumana na ng'aragu na arĩithi magakorwo na mbeca mĩhuko. Kuma rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi, imwe cia ndũrĩrĩ iria irĩithagia nĩ ikoretwo ikĩigua ta itiganĩirio nĩ thirikari. Tunaleta viwanda ambayo vinaweza kufanya kitu inaitwa value addition. Hizi ngozi ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kondoo tunatengeneza nayo leather. Alafu leather sasa ndio viatu. Na hizo viatu na hiyo leather imetoka ng'ambo. Naweza kukuwa na leather ambayo imetengenezwa hapo Kajiado. Ona gũtuĩka BBI ni aikirio nja nĩ igoti na nĩ yendekithĩtie mbeca makĩria matũũra-inĩ, Odinga augĩte egũtigĩrĩra kaunti nĩ ciagaĩirwo mbeca makĩria iria ikwarahũra ũrĩmi na kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra. Ndio sababu tunasema tunataka kuzidisha pesa ambayo inakwenda kwa serikali za counties kutoka 15% hadi 35%. Hiyo pesa ikienda kwa mfuko ya county na ikitumiwa vizuri inaweza kuimarisha hali ya maisha ya county hizo. Muthenya wa 5 tariki 10 mweri uyu, Odinga ni atanyitwo kuheana mwerekera wake iguru ria githurano kinene kia mwaka turorete ari kiharo-ini gia Kasarani kaunti-ini ya Nairobi.